kwenda utungata wa kanitha wina ihinda riega tondu maitu witu ararima makanitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngũmũhoya ndereba wothe toguo mwerwo nĩ aruta kĩgomo na chairman mwĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe hatarĩ kũrũgama kana kũpiki kĩndũ kana ũndũ tũthiĩ straight nginya stopover ĩyo ya Kĩboko. Ndigwĩciria mũndũ toĩ Kĩboko nĩ ha nĩ harĩa njĩra ya gwathũka ũtonyire Limuru town yumĩte highway handũ ya Kĩrũri mwena wa right ũgĩthiĩ Naikuru. Nĩ tũkũrũgama to confirm andũ othe twĩ nao na andũ arĩ Limuru kũrĩa mũthee Archbishop Karai aikaraga ona andũ a kanitha tũrahetwo mbathi several no so far mbathi icio imwe itikinyĩte mũrorio tuma anja arĩa megũkora atĩ mbathi ĩrĩa marathiĩ nao matirĩ nayo mwĩtĩkĩre kuona aruta kĩgomo ũtui nake haha nĩgetha mena kamati mamenye the kind of replacement that we'll do. The other thing toguo mwerũ tũgũtongorio nĩ thigari cia borithi na nduthi, then hena Ridika Land Rover na thigari nayo ya green, then protocol follows as the committee has decided. The best thing nĩ kwaga gũthiĩ ũkĩrũgamaga, kwaga gũthiĩ ũkĩingĩraga handũ tondu gĩtũmi gĩa gũkorwo na thigari icio nĩ gũtũhingũrĩra njĩra Naikuru tondũ nĩ nyitanaga mũno na nĩ gĩaga jam nene mũno. Wona watigwo nĩ msafara ũikare ũĩ nĩ tũrĩonana nawe tondũ no nginya tuonane no nĩ kĩndũ thaa 10 nĩ thio rĩuka kuo no tũkuonana no nĩ 10. Koguo wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndũkae gũtigwo na hanini, ndũgathiĩ ũgĩkaga shopping thaa ici nĩ ũrĩ shop ũgĩcoka. Nĩnjũĩ kwĩna andũ mena relatives njĩra icio tata wanyu ikaraga na hau Kĩnarĩ ũkambe kũingĩra kuoya ngũkũ. Angĩkorwo nĩ lift ũhetwo nĩ mũndũ ĩtĩkĩra gũcoka mũhuko mũteithanie gwĩkĩra maguta. Bũrũri ũyũ nĩ wendaga gũteithania, ndũgakuona ngari ĩno ũkirĩte ki na ingĩre betũrũ-inĩ na ũingĩre thimũ-inĩ ũtue ndũramenya nĩkĩ kũrehwo maguta marĩkia kũrũga sawa nĩ tũgũkĩaria nĩ wona thimũ ndũ wĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Akorwo hetwo lift ĩtĩkĩra gũ keep discipline ngari-inĩ ĩyo, ndũgathiĩ ũgĩcenjagia nyĩmbo ũgĩtegi iria wendete, wĩtĩkĩre tũhorere. Wathiĩ ũkauga ĩkĩra wa mũcaina nĩ gũthumbũra mwene na ndũgathiĩ ũkuaga indo njĩra-inĩ citarĩ necessary kuoywo. Kũrĩa ndũkuaga kona nginya handũ agũra nginya mbata ikamũgia mũno ngari-inĩ ĩyo, indo icio wĩtĩkĩre tũgũre tũgĩcoka. Nĩguo andũ aitũ ti ũndũ ũngĩ tũgwĩka no kũhoya tondũ twarĩkia kuona mwĩrĩ ti ũndũ ũngĩ tũgwĩka, tũgũcoka harĩ our chairman Ben Githae nĩgetha atwĩre ũrĩa tũkuuma. Ngwĩciria ingĩtĩkĩrĩka nĩwe chairman nĩ kaba twarĩkia kuona mwĩrĩ mũndũ akauma na nja biũ agathiĩ athiĩte. Koguo tũgũthiĩ na njĩra ya kũgerera haha ndiũĩ cameraman witũ egũikara ha ĩtigwo tumĩre mũndũ ũyũ. Thank you very much. Warĩkia kuona mwĩrĩ ũkumĩra haha na Ngai akũrathima mũno. Tũtanahetwo tũtikũgĩa na mĩario ĩngĩ, nĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Githae ũtũgamĩte nake haha on my left. Nĩ mũthuri tũteithĩtie mũno gũkũ arũgamĩte security wa thibitarĩ ĩno na kuma day one rĩrĩa maitũ akomire thibitarĩ kuma last year akoretwo na ithuĩ na Ngaroia all through tondũ ona niĩ ndĩna mũrwaru gũkũ. My mom is admitted here as we talk ward aratũrĩte ICU no thikũ igĩrĩ thiũ Ngai arareka thiĩ ward. Ndagĩtarĩ wĩtagwo Gacunjĩ, Dr. Gacunjĩ hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ tũkĩre gwĩka gũka ũguo. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa Ngaroia no nĩ ndagĩtarĩ wa mami makoretwo hamwe na ithuĩ mũno kuma hĩndĩ ya admission nginya thaa ici. Nĩ baba maricivire tondũ ma admit almost the same time harĩa emergency na gĩtĩo kĩingĩ mũno na nĩ akoretwo akĩfollow nginya rĩrĩa maitũ ahurũkire nginya ndagĩka ĩno. Nĩ gĩtĩo kĩnene kuona ndagĩtarĩ akĩrũmĩrĩra mũrwaru nginya rĩrĩa ahurũka na akarũmĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ auma thibitarĩ ĩyo. Koguo ndagĩtarĩ ndikuga tũmũhũrĩre rũhĩ no nyende tuge moko gwitũ gũtuge arathimwo.
amen. Nigucokia ngatho kuri management ya thirikari ino yambiririe muno na chia wa board Professor Mugenda tondu wa commitment yake orene wiki arwaru aria mari thibitari ino kwa maito aitutu no ni ararutarira munene muno utumia ucio orene wiki guthondekwo kwa maito kinya haria arakomeire. Professor Mugenda has been with us ona thaa ici tukorite nake kindu thaa mugwanja cia utuku na njira kinyie macakaya make kuri family ona kuri ithuĩ arata a family ya Ngaruiya. Koguo mukirai pole icio cia kuma kuri chair of the board Professor Mugenda. Itare na ũndũ wa kuongerera reke ituhoe. Ithe witũ we ndũhana mũndũ, we wĩ Ngai, ndwaciarirwo ithuĩ twaciarirwo, we nduombirwo ithuĩ nĩ ithuĩ tuombirwo, na nĩkĩo we ũtarĩ hĩndĩ ũkagerera gĩkuũ-inĩ. No Mũrungu Jesũ Kristo nĩ akuire na nĩgetha njĩra ĩno ya gũkua amĩhũre ime na ningĩ akĩriũka nĩgetha nĩho ya kũriũka ĩtuĩke ũhoro wa ma harĩ wĩtĩkio witũ ithuĩ Akristiano na ũhoro ũrĩa tũhunjagia atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo ti kũũra moraga nĩ gũkoma makomaga, ona ti gũkua makuga nĩ gũkoma makomaga, na ithuĩ tũgatũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mũthenya ũcio wa kĩĩranĩro mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka hamwe na arĩa angĩ manakoma nĩgetha turanĩre na ithuĩ hamwe na atheru arĩa angĩ tukenanĩre nawe ciĩrĩgĩrĩro-inĩ ithuĩ twĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka na mwago wa raika na riri tũgũkũhera ngoro citũ thayũ na gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ atĩ ũndũ ũyũ nĩguo twĩtĩkĩtie na ũndũ ũyũ nĩguo tũhunjagia. Tũtigũkĩgĩa na guoya wa gwĩtigĩra gĩkuũ kana kũrĩra mũno, no nĩ tũgũkenera kuona maũndũ mawĩko maku atĩ ti itherũ no woe mũndũ akahurũke na ningĩ kũgĩa na ũriũkio ta ũrĩa maandĩko maku meranĩire. Ndahoera family ĩno mũthuri wa mũtumia maitũ witũ Salome Wangari arĩ Archbishop Ngaruiya Junior na arĩa maciaranĩirwo ona arĩa angĩ metagwo tata na mama na family yothe arĩa makĩhutio mũno na maigua morĩirwo mũno, nyitĩrĩra ngoro ciao. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũigua ruo rwao no we no ũrũigue, na tondũ we nĩwe ũtihanagia no we wohanagia, ohania ngoro ici ngetha itinde na thayũ. Ona ithuĩ acakaithia arĩa tũrute kũrũgama nao horeria ngoro citũ, tũkwenda thayũ na gĩkeno ithe witũ, no tũmenyerere tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Naguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũthenya tondũ mũthenya ũcio no mũrĩirwo gĩkuũ na mathiko, nduma na itu rĩrĩa rĩikaraga igũrũ rĩa andũ rĩtagwo gĩkuũ rĩtikae kũrũmĩrĩra muoyo witũ, rĩtikae kũtũrũmĩrĩra barabara-inĩ, gũtikagĩe ngari ĩkĩka mũtino, gũtikagĩe mũndũ ũkĩrwara, gũtikagĩe na emergency ĩkiumana na kĩeha, ona maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ogwe na aringĩke, ũtũgitĩre kũrĩ mo Ngai. Ngoma iria cikaraga bara-inĩ cikauga ũmũthĩ inyuĩ mũrathwo nĩ gĩkuũ nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrathwo nĩ roho wa Ngai na tũrathwo na mũraika wa thayũ tondũ maitũ athiĩte agakome na thayũ na arĩtie kĩrathimo. Ũndũ ũcio twekĩra kĩrathimo-inĩ kĩu, twekĩra itu-inĩ rĩa araika arĩa ega nĩgetha matũrĩithie na matũgitĩre, nayo thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ĩtũrũgamĩrĩre mĩkĩra yothe ya bara, na nĩgetha tũrĩkinya na thayũ na tũrĩkie wĩra ũyũ watũtũma twĩ na thayũ, na nĩgetha tũrĩheo wega wa Mwathani wega ũcio ũrĩcokania na ithuĩ nginya mũndũ gĩikaro gĩake. Tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩngũhoya mũndũ ũrĩa wĩna casket ĩno atũhingũrĩre na atũhingũrĩre, tũkwambĩrĩria na andũ aya angĩ othe tũrigie na family, twambie na andũ aya angĩ othe arata tũrigie na family. Tũgũtamwĩra tũgũka ũguo wathiĩ Obitalini Street Bwana Gacara ũkahaha please, ũkahaha. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Gacara nĩwe official transport manager, mũmũrore wega thura nĩgetha ũkĩgĩa na challenges ũmwarĩrie tũmahaha nja. Nĩ ndawithirwo Elka Kĩgomo tondũ maya mangĩ marĩa arĩ namo, ũguo tũkũthiru na Mr. Gacara wauma haha nja ũrore thura ĩno nĩ mũndũ ũgũcokera kĩmũrĩki wa Kamwerũ, ũguo ũmũrore ũmwĩre ngari yaku thĩ nayo ndĩnoka, na mũndũ ũngĩkorwo na ngari angĩhe mũndũ mũkenereri ndũgĩtĩkĩre kũmatiga, na nĩkorwo nĩ mathiaga igongona tene na nĩatuĩte ndegũcoka, nĩ wega ndore gũkuo mere atĩ ndigũcoka, koguo twakinya kũrĩa bandũ ũrĩa ona Gacara amenye ũrĩa ũgũcoka, tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ mũndũ akorwo na mũciĩ na kũu kana investment na kũu ũkorwo rĩngĩ kũgũthanya ningĩ na ihiga rĩmwe, koguo nĩ wega tũthiĩ na Mr. Gacara ina weka mũthia itikĩraĩ gũkĩra wa mũmbi please ndio ngũite ũkĩra tondũ tũkĩina worship kahora Karacha wa Ng'endo please.
nĩgũtĩra wĩ mĩchema gĩkara wa ng'endo kaingĩ kĩrĩa gũkaha ũtũtũngũri na worship na ithuĩ andũ aya angĩ no nyetũtambĩrĩrie haha wacaima mũrĩ nĩgetha mũkirie hau mũini witũ mũcaimo wa senior tũgerere haha tuone mũrũ wa tumĩte ũguo family ĩrigie 50 nĩgetha tumera nĩ twambĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio. Thank you very much. Mũcaimo twarĩragio ũguo tũtigate thaimu andũ aitũ tũkindĩte mahinda wega tũtikamatere haha tũkenererai kũrũmanĩrĩra raini Wana mweri itire no theri arĩa maragia matũmwa na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega kanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikare thĩ ciega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie rĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau igwe nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na si agima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ithuĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya warĩ mwena waku Ngai wekaga
Hey,